Miaka 10 mihituku niguo bodi ya dawa guku bururi-ini yarutire mukana wa kurugamia wendia na uhuthiri wa dawa cia ũbangi wa ũciari cia bururi wa China iria cioĩkaine ta Sophia, undu uria watumire firigiceni cia kweheria dawa ici thoko-ini itabanio mwaka-ini wa 2014 amu kwerekanaga dawa ici ciari na thumu uria wathararagia ugima wa mwĩrĩ wa ahuthiri. Ona thengia wa mukana ucio wendia wa mbũrũgũtũ ici no ũrathi na mbere gũkũ bũrũri-inĩ mũgarũ na watho, gũkĩrĩkana atĩ atumia na airĩtu magĩrĩire kũnyua mbũrũgũtũ ĩmwe tu o mweri nĩ agateithĩrĩria gũbanga ũciari, na nĩkĩo rĩu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrutĩte mukana wa kũrũgamia ũhũthĩri wa dawa ici. A woman takes 1 tablet a month. The analysis that was done by Dr. Ndwiga, my colleague at the University of Nairobi through the national lab, showed that the tablet is not herbal at all. It contains very, very high levels of estrogen and progesterone that are toxic to a lot of people. Kuringana na ndagĩtarĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa ũbangi wa ũciari Albert Ndwiga, gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa atumia arĩa mahũthagĩra dawa ici nĩkĩohaga nda ona thengia wa gũcihũthĩra, na kuona nĩ dawa irĩ na thumu, ciana iria atumia aya magiaga ikoragwo na mathĩna ta gũkũra gwa ciĩga cia ũciari na ihenya gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. When that tablet fails, which is most of the times, you see children born and they experience a lot of effects from what their mother took. We've seen children being born and they develop what we call precocious puberty. You start developing secondary sexual characteristics at a very early age. Others, boys, fail to develop secondary sexual characteristics, which include, of course, genital growth. Ona ciana iria irongairĩrĩkana no ikinyĩrwo nĩ thumu wa dawa ici, na nĩkĩo rĩu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte atumia metheme nacio amu gũkinyĩria rĩu gũtirĩ dawa ĩthundũrĩtwo ĩrĩa ĩngĩbanga ũciari thutha wa mũtumia kũnyua mbũrũgũtũ ĩmwe tu harĩ o mweri. As far as the Ministry of Health is concerned, we have already done and we continue to do public warning that these products are not safe, these products are not good. And it is very sad because people are still taking that pill. Tell them it is dangerous. They should stop. Only use the contraceptives that have been approved by the Pharmacy and Poisons Board. Ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio rabu-inĩ ya thirikari ya gũthũrima wagĩrĩru wa indo wonanĩtie atĩ dawa ĩno ĩrĩ na hinya maita mana ũkĩringithania na dawa ingĩ cia ũbangi wa ũciari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.